Nĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio na njĩra nene nĩ ateti kuuma mĩena ĩtiganĩte na aĩkĩro ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ makinyitanĩra kũhe Yvonne Nambia Wamalwa gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Igongona rĩu rĩkĩambĩrĩrio na njĩra ya mitha. Atongoria matiganĩte mathiĩ na mbere na gwĩkinya igongona-inĩ rĩu, kwaya cia kanitha igĩtongoria na njĩra ya nyĩmbo nĩguo kũhoreria famĩlĩ na arata. Mwena wa family ugitongoria na njĩra ya kunyita ugeni arĩa othe megwĩkinyĩtie hatarĩ na mũthutũkanio wa rangi kana mĩrũgamo ya kiuteti. Kama jamii tumefurahi serikali ya kaunti kuingilia kati kutupatia mkono, serikali ya kitaifa kuingilia kati kutupatia mkono, na tumpatie dadetu a very good send off. Minister Yvonne Wamalwa nĩ otaburukirie ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ mũtongoria wa ukavere wa bururi Mwai Kibaki ũrĩa ũgathĩrĩirie Yvonne nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ gũteithĩrĩria arĩa matehotete. I recall the closeness I had with the family, having worked hard with her late husband, Honorable Kijana Wamalwa, when he deputized me immediately after NAC government took power in 2003. Munini wa president oya kanya o kau gukinyia ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ũrĩa thengia ya gucakaya mũtũrĩre wake oriri ya Kenya kumũkũngũĩra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arakoretwo akĩrutĩra bururi. This is a big loss not only to her immediate family but the entire country, which she served diligently and in various capacities. As we mourn Yvonne, let us also celebrate her achievements and be consoled that she lived her life well and has left an indelible mark in the lives of those she interacted with. Moses Wetangula ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria mungethaniro akinyita mbaru mĩario ya aruna ake harĩ ngumo ya Yvonne ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya. Uzuri wake umezungumziwa na mimi nashirikiana na wale wote ambao wamemsifu mama Yvonne kwa sababu alikuwa mama mja Mungu, mpenda watu na mwenye heshima yake ya kipekee. Nginya gũkua gwake Yvonne ararutaga wĩra na thirikari ta munini wa mũtabarĩri munene wa mĩhang'o ya thirikari ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja. Ararĩ Mutumia mutigairi Kijana Wamalwa ũrĩa warĩ munini wa president thirikari-inĩ ya president Mwai Kibaki.